okite nayo thito ya Mombasa ikahingũrwo mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa wendia wa ndawa bũrũri-inĩ Kemsa Nyakera nĩ atongoririe amemba a bodi gũtũgĩria maciaro ma mogarũrũku marĩa matabanĩtie rũhonge-inĩ rũrũ. Makiuga nĩ mahũthĩtie motungata ma rũhonge rũrũ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri arĩ mĩeri 9 kuuma rĩrĩa bodi ĩno yamũrirwo kũrũmĩrĩra ngukumio ĩrĩa yagũmĩire ũtongoria ũrĩa warĩ ho. Bodi ĩno ĩrahire kũrĩkĩrĩra gwa thito njerũ ya ndawa ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩkuĩte mĩthemba ngũrani ya ndawa iria nĩ cia mũigana wa ciringi birioni 12.7 na iria cietereire gũtũmwo kaunti-inĩ ngũrani iria ikoretwo ikĩgũra ndawa kuma rũhonge rũrũ rwa Kemsa. Improvements in this sector have been geared towards enhancing distribution efficiency and reducing operational costs critical for Kemsa's logistic operations. Nyakera ugĩte marĩ na mũbango wa kũgacĩrithia mĩhang'o ya motungata ma ndawa makaunti-inĩ kũhĩtũkĩra kũhingũra thito njerũ kaunti-inĩ cia Kisumu na Mombasa gũgĩkinyĩria mweri wa 6 mwaka ũyũ. The operationalization of the Kisumu Regional Distribution Centers, which with the official launch on 6th of March 2024. So in 2 weeks we'll be launching Kisumu as a regional distribution center, being the first regional distribution center for Kemsa. The operationalization of the Mombasa Regional Distribution Center by June of this year. So Mombasa will be our second regional distribution center to be launched in June. Ginyagia rĩu kaunti 43 nĩcio iragũra ndawa kuma rũhonge rũrũ no thirikari cia kaunti ya Nairobi. Homa Bay, Kameme na Taita Taveta nĩcio itongoretie harĩ thia wa kũrĩha mathirĩ ma ndawa iria mahetwo kuma rũhonge rũrũ. Thirĩ ũrĩa gũkinyagia na rĩu ũrũgamĩire ciringi mirioni 465. Our counties paying, yes. Counties are paying their some special cases which we are dealing with. But I would say 90% of them are doing well. The problem counties are Nairobi, Homa Bay, Kakamega, and Taita Taveta. Yeah, the others are paying. 235 for Nairobi, Kakamega 66, 104 for Homa Bay. Then the one for Taita Taveta is small, 20 something. Harĩ mogarũrũku ma Kemsa ũthũrĩmi wa aruti wĩra rũhonge rũrũ no ahotithirie kũnyihia namba ya aruti wĩra kuma 738 nginya aruti wĩra 568 gũkũ ningĩ mahotete kũnyihia ngarama ya ũkui wa ndawa kuma ciringi birioni 1 nginya ciringi mirioni 600 o mwaka kũhĩtũkĩra mũbango mwerũ ũrĩa magathĩkĩte wĩgiĩ ũkui. Transitioning from an unsustainable 734 employees against establishment of 341 to the current 564 employees. This means that currently we are doing 100% of distribution through third-party transporters. From May of this year, Kemsa will be doing 40%. The other government agencies will be doing 20%, and we'll only be getting the third-party transporters to do 40% of our business. Girivotera Kameme TV jitagwo Mohoro wagunya. Na rĩu tombe tũikĩrie oro rĩngĩ oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria thutha ihinda rĩtarĩ coho. Sugar, gas, and the crime rate is high. Hii ndio Mushenea daily in the bustling hood of Omokavile. Although wengine wakiwa na superheroes, sisi tuko na super hustlers. I hope sugar daddy wako anapenda mapengo. Cut to the chase. For business to thrive, crime cannot survive. Let's dance. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure.
ni misoda. Wena ifataria besha na nduri kanya momo huko. Iga stress idi. Shagura na bemo ya munyaka gatagate kana bemo ginyage ithathatu utuma kure 23656. No thake na shiringi 30. We hotanira shiringi milioni ici. Milioni igire irugamete ka. Ondo muhotho nita kuvushia kwa ritho. Shagura box ya munyaka gatagate ka ebo ginyage ithathatu utuma kure 23656. No thake na shiringi 30. Milioni igire cituike ciaku. Hau. Quick box 23656 yokete gukwamura uige mathina ma besha thi uri urathaka maita maingi noguo meke yaku ya guikia mita igire muhuko irongerereka. Nitwacokereria niguo tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Kanjo ya makanitha NCCK ni uretie thirikari itigirire ni agathika mitaratara mirumu hari mirire miega kuri arutwo mathukuru-ini niguo makorwo na ugima mwega wa mwiri riria marakura. Kanjo ino yugite ni uhoro wa kieha kuona ciana cia gatagate ka ukuru wa miaka 10 nginyagia 19 igikuo kumana na mirimu iria itagwatanagio. Kanjo ya makanitha NCCK netirihite giikaro gia thiko igire kiria gikuruhanite aikarĩrĩte a kamĩtĩ cia gũtabarĩra gĩthomo kuma kaunti-inĩ itiganĩte, arutani anene a thukuru cia secondary, arũgamĩrĩri bodi cia gĩthomo kuma kanjo-inĩ ya NCCK hamwe na anyiti itemi matiganĩte a gĩthomo kuma kaunti-inĩ cia Naikuru, Nyeri, Meru, Kiambu, Mombasa, Kitui, Nairobi, Kakamega, Kisumu hamwe na Uasin Gishu niguo kwarĩra mĩtaratara ya kuhurana na mirimu iria tagwatanagio kuri ciana cia gatagate ka ukuru wa miaka 10 nginyanagia miaka 19 na njira ya gutigirira arutwo othe ni maraheo irio iria irahe mĩĩrĩ ya uteithio uria wagĩrĩire niguo kugacirithia ugima wao wa mwĩrĩ. Kanjo ino ni yoretie thirikari yambike mitaratara mirumu ya kurũmbũiya mĩrĩre miega harĩ irio iria arutwo maheagwo mathukuru-inĩ niguo gutigirira ni maheo irio cigananĩirie. We call upon the government to make a deliberate decision to focus on the nutritional value of the meals served to learners in schools. Kanjo ino ni yugite iri na mendekithia matiganite magutigirira arutwo ni magacĩrithirio ugima wao wa mwĩrĩ na mĩrĩre miega rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ. Each one of us has a responsibility with the little you have to make sure that our children gets quality food. Hamwe na mendekithia maya ni thirikari ĩrũmbũyanie na irio iria arutwo aya maraheo mathukuru-inĩ, kwandĩkwo wĩra kwa ataramu a mĩrĩre miega kuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩa marĩrutithanagia wĩra na mathukuru gũtigĩrĩra arutwo ni maraheo irio cigananĩirie, gũkorwo na ũnyitanĩri na ministry ya ugima wa mwĩrĩ hamwe na ministry ya gĩthomo ndeto-inĩ ĩno, arutani anene hamwe na bodi cia thukuru onao makoragwo marĩ maitho gũtigĩrĩra mũbango wa mĩrĩre miega kũrĩ arutwo ni wathingatithio. We urge that nutritionalists be appointed at the sub-county level with mandates to work with the schools to ensure that they serve food to learners that is healthy and relevant to socio-cultural settings. Kanjo ino ni yugite ni uhoro wa kieha kuona ciana cia gatagati ka ukuru wa miaka 10 nginyanagia miaka 19 igikua kumana na mirimu iria tagwatanagio gukuma kiuria unyitaniri wa thirikari hari kuhurana na mirimu ino. We are deeply dismayed that learners in schools are not served nutritionally balanced food at every meal. Kuringana na ripoti ya uthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2020, gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ igana gĩa ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyanagia 19 nĩo makuire kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, na arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame marĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 1.4 harĩ igana, arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari nĩ gĩcunjĩ kĩa 0.4 harĩ igana, gũkũna arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa sickle cell anemia makirugamira gĩcunjĩ-inĩ kĩa 26.8 harĩ igana. Ũndũ ũrĩa kanjo ĩno yugĩte mathĩna maya no mahũranwo namo angĩkorwo mĩtaratara mĩrũmu nĩ kwarĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Muoroto-inĩ wa gũteithia thirikari harĩ kũhũrana na mũrimũ wa kansa, thibitarĩ cia andũ kĩũmbe
kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ irugũrĩtie ceceni njerũ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ hamwe na macini cia kũhũra mbica cia mwĩrĩ. Hĩndĩ ya kũrugũria ũruti wĩra wa macini ici, gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria mũingĩ wa Laikipia gũthũrimwo na kũrigitwo mũrimũ ũyũ. Wongerereku wa andũ arĩa marĩ na ndwari ya mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ cia Laikipia, Nyandarua, Samburu na Naikuru nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thibitarĩ wa Pearl Nyahururu wĩhotore na kwambia motungata ma kũrigita mũrimũ wa kansa nĩguo kũhũthia thabarĩ ndaihu ĩrĩa andũ makoretwo magĩthiĩ kwetha ũtungata ũyũ. Motungata mangĩ marĩa marugũrĩtio nĩ ũhũri wa mbica cia mwĩrĩ hamwe na njĩra cia kĩrĩu cia kũgĩa ciana. Ndagĩtarĩ Ken Muthoka na mũruna we Priscilla Maina makiuga matacũkĩtie ikinya rĩa kwambia ũtungata ũyũ kuona arwaru aingĩ makoretwo magĩtangĩka nĩ thabarĩ ndaihu magĩetha motungata maya. These are essential services and very long awaited in our region. It will help prevent patients and clients traveling long distances that previously many people have had to travel. The introduction of this service here is a great milestone, and this will not only benefit the patients who come to Pearl Hospital, but this will also benefit other patients who go to other hospitals in this region. Ndagĩtarĩ aya manyitĩrĩire na kuga he bata thirikari na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe manyitanĩre nĩguo kwarahũra sekta ya ũgima wa mũingĩ nĩguo kũnyihia ikĩro cia ũtheremu wa mĩrimũ ngũrani. In the spirit of public-private partnership, that some of these services can also be extended to the county hospitals, including the general hospitals, to just avoid replicating services that are already provided because we all serve the same community. Gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ akĩaria thutha wa kũrugũria mĩhang'o ĩno nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga rĩũkĩte gũteithia aikari a Laikipia kuona nĩ makũnyihia mũhatĩkano mũnene thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Tunataka kutangazia watu wetu wa Laikipia, watu wetu wa Samburu, wetu wa Baringo, watu wetu wa Nyandarua na Nyeri na wale tunapakana na wao ya kwamba now you don't need to go to Kenyatta National Hospital. You don't need to go to Nairobi Hospital. It is here with us. In our small town called Nyahururu, you can now get that. Tunapeleka watu Nakuru, tunapeleka watu saingine tupeleka pale Madhari. Lakini sasa tukipata facility kama hii, itakuwa rahisi sana hata kuja kuleta hiyo mwenye kuna hiyo shida hapa karibu. Irũngũ oigĩte ona gũtuĩka thirikari yake nĩ ĩrutanĩirie kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti kũrĩ na wagi wa macini ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria arwaru gũthiĩ na nja wa kaunti. Ĩndĩ rĩu ũnyitanĩri wao na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ũkũrehe umithio mũnene makĩria. My all-time call has been and will always be on the collaborative approach between the public and private healthcare institutions in addressing the diverse healthcare needs of the population. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa thiomi cia ũndũire ũhũthĩri kana ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa UNESCO wonanĩtie atĩ ciana iria ikũraga ikiaragia na gũtaũkĩrwo nĩ rũthiomi rwa mbere rwa mũciari nĩ ikoragwo na mweke mwega wa kũgacĩra kĩmathomo. Ona kũhana ũguo, aciari na makĩria arĩa taũni-inĩ nene ta ya Nairobi nĩ matarĩirie nditi ĩrĩa makoragwo nayo ya gũthomithia ciana rũthiomi rwa kĩndũire makĩria kũrĩ arĩa mahikĩte kana makahikania kuma kũrĩ ndũrĩrĩ itiganĩte. Peter Kariuki aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Embu no arutaga wĩra gũkũ Nairobi kũrĩa acamanirie na mwendwa wake kuma rũrĩrĩ rwa Ikamba na rĩu marĩ na mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 4. Thengia ya gũkorwo akĩrahĩra ũndũire wake na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, mwana wake ndangĩhota kwaria rũthiomi rwake rwa Gĩkũyũ kana rũthiomi rwa nyina rwa Gĩikamba. Tani niĩ ikĩtie Mũikamba na nĩ ũrakora mwana ũcio rĩngĩ igwe rĩa angĩaria angĩkorwo akĩhundithio mother tongue nĩ igwe rĩa twathiĩ gĩcagi na tũrathiĩ kama 3 to 4 days tũcoke
hata akiongeleshwa na shosho, yani shosho wake akimwalilia gicagi, hata anashindwa anaongeleshwa nini. Mugaru na Kariuki Stanley arereirwo mwena wa Gikuyu kuria family yake ikaraga. Mbere ya rũthiomi rũngĩ o ruothe aratariria ciana ciake ciambire kumenya rũthiomi rwa Gikuyu. Tondu nyumba ndiumagwo na rika ndiumagwo. Riu ngimenya atiriri ciana ici wona ciaga kumenya Gikuyu ngicibundithia ri igathi guthomera ku na cukuru twatigire guthoma Gikuyu. Umuthi thĩ yothe igikũngũĩra muthi wa thiomi cia unduire, uthuthuria wa gikundi kia UNESCO wonanĩtie atĩ mwana ũrataũkĩrwo kana kũhota kwaria rũthiomi rwake rwa unduire akoragwo arĩ na mweke wa gwĩka wega kĩmathomo. Ona kũhanũra ũguo kũrĩ aciari ta Kariuki, gĩkĩ nĩ kĩbarũa kĩritũ mũno. No nyende mwana wakwa ariaria rũthiomi rwa mũciari wakwa arĩa nyumĩte, no ena hinya bado tondu rĩrĩ ndũgĩkĩnjĩra njoke gĩcagi-inĩ getha amenye, tondu ndagicoka gĩcagi ninge arĩa ndutaga mũtu gũtiagĩthũka. Indo cigana 2 indo cigana. Mugaru na rũthiomi rwa Gikuyu rũrĩa rwaragio nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa Akenya, thiomi cia ndũrĩrĩ ingĩ ta Suba na Kuria ikoretwo ikĩhwererekera, na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa UNESCO gũkũ bũrũri-inĩ Joel Ogoto, angĩkorwo njiarwa iria cigũka nĩ igakorerera ũndũ wa kwĩrahĩra, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũrurumũra ũndũire ũrĩa ũrathiĩ ũkĩriganagĩra. Tunasema mtu ambaye ana mira ni mtumwa. And people without a language, they lose their culture. So we believe that we'll use this day to promote our culture. We'll use these events to promote our education. We'll use these events to promote sustainable development in the country. Zima tuwasisitizie wazazi kwamba watumie lugha ya mama kuzungumza na watoto wao. Wajitahidi. Kuna wengine labda itakuwa ni vigumu kwa sababu labda ya mazingira ama kwa sababu ya kuchanganyika kwa ndoa. Ta umwe wa arĩa mathomithirio rũthiomi rwa Gikuyu mĩaka-inĩ yake ya mbere ya thukuru, Stanley augĩte rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wake o ta ũrĩa arĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari othe gũtambia ũndũire wao. Mũndũ nĩ abundithia mwana lugha ya Gikuyu tondu onake mwenyewe aimĩte na hau. Na nĩtũkĩragwo wega aciari itu atene marĩ Gikuyu na Mumbi wagĩcoka woya lugha ya rũrĩrĩ watwara ku ndũrĩrĩ cigagwĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtinda, na ndikĩũĩ kana we hihi ciana ciaku nĩ cikĩaragia Gĩkũyũ tondũ nĩguo ũkĩrĩ ũndũire witũ kana rũthiomi rwa ũndũire witũ. Ndikĩũĩ kana nĩ makĩaragia Gĩkũyũ, no gĩtũmenyithie kana hihi nĩ ũkĩmabundithĩtie makĩria arĩa magĩikaraga mataũni-inĩ na hihi ona arĩa magĩikaraga icagi-inĩ. Thikũ ici icagi nĩ cianjĩtie gũcenjia. Reke twambe tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka namo mathako maikaire atĩa. Jumamosi tariki 24 February, Kegwa Super Outdoor Arena Roiro Edition, Choma Zone Kurigania na Railways Roiro Town, live on Kameme TV. Ekarumione, First Officer Jeff Joroge, DJ Caris, Waitha Kawaje, Jose Katutura, Samido, Mzima, Koroga, Ediga Thenge, Gathewa Jerry, Joyce Wabama, Garoya Jr., Martin Janet, Syke Jr., Nagi, Koigira, Nogirie Mwe. Jumamosi tariki 24 February, Turashabania, Choma Zone, Kurigania, na Railways, Rural Town, Kegwa. Weko maedia todhieshere.
identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ihidari ya kuya ikinya wegere kanya muwige stress thini rio riri ndeto mwaki ire haha Reu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 dakika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 guthie nginya 1,000 tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Nĩ ngatho muno na rĩu wakĩigua rũgambi nĩ ũkĩmenya atĩ nĩ twaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa mathako na mũteng'eri na njorua wa marathon Kevin Kiptum na kocha wake kuma Rwanda nĩ makuire kumana na nguraro njũru cia mũtwe thutha wa mũtino ũrĩa woire mĩoyo yao. Nĩ kũringana na riboti ya mũthuthuria wa mĩĩrĩ ya thirikari kana wa thirikari Johansen Oduor thibitarĩ-inĩ wa Eldoret. Hamwe na nguraro ingĩ, Kiptum nĩaunĩkĩte mbaru na mũnyiginyigi Oduor akiuga atĩ ũthuthuria nĩ ũgwĩkwo makĩria. Mathiko ma Kiptum matanyĩtwo kũhanĩka mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, no kocha wake nĩ ahurũkirio ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda. With the postmortem of the body of the late Kelvin Kiptum. Kelvin was a 24-year-old gentleman who it was alleged that he was involved in a fatal motor vehicle accident. Following the allegations, there were so many issues that led us to come here and perform the postmortem to find out what happened. So upon doing the postmortem, the finding was as follows. First of all, what we found that the late Kelvin had severe head injuries. There were severe skull fractures, which were mainly at the base of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fractures. Further to that, there were some fractures on the ribs, both sides. On the left side, the first, second, and third rib were fractured, and on the right side, the first, second, third, fourth, fifth, and seventh ribs were fractured. There are also what is called contusions on the lungs, meaning that there are also injuries to the lungs. Sisi kama familia tumeridhika na the process of postmortem. I have witnessed the whole process.
Meharĩria mothe nĩ marekireire mbere ya mashidano ma mwaka ũyũ ma Magical Kenya Open mwena wa arume marĩa makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga Golf Club. Mashidano ma mwaka ũyũ makuruhanĩtie athaki 148 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Kenya ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ athaki 9 marĩ na ũmenyeru na ana matarĩ na ũmenyeru ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi. Mashidano ma mwaka ũyũ nĩ magatatũ gũkuharĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ thutha wa mashidano maya gũkuruhanio mũthiũrũrũko-inĩ wa DP World Tour mwaka-inĩ wa 2019. Mũhotani wa mwaka mũhĩtũku Jorge Campillo kuma bũrũri wa Spain ndaranyitĩte mashidano-inĩ ma mwaka ũyũ, no ahotani hau gabere ta Guid Miglizio kuma bũrũri wa Italy ũrĩa wahotanire mwaka wa 2019, Justin Hadlin kuma bũrũri wa South Africa mwaka-inĩ wa 2021 na Shunhu mwaka-inĩ wa 2022 nĩ maranyita itemi mashidano-inĩ ma mwaka ũyũ. Kenya ĩgũtongorio nĩ Dismas Indiza ũrĩa nĩwe mũhotani wa mũthiũrũrũko wa Safari Golf Tour, ũndũ ũmwe na mũthaki Njoroge Kĩbugu ũrĩa nowe Mũkenya waingĩrire raundi ya mũthia mwaka mũhĩtũku. I believe that for the most of us who are going to play is that camping here for 6, 7, 8 days before the event will really help us understand how the course is, understand probably where you need to miss, where you need to land your ball on, you know. So we are putting all the stats down and probably by the time come Thursday we'll all be ready. Oho Kenya nĩ gũkorwo na matanya na njorua ya kĩbũrũri ya athaki matarĩ na ũmenyeru Michael Karanga gwĩka wega na ũrĩa ũgũkorwo akĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici rita rĩa gatatũ. Gwĩciria tondũ nĩ hũrĩte tournament ici maita matatũ na they prepared pio gũkorwo ngĩũka gũtũngana na andũ arĩa athaki mũno golf thĩ ng'ima mokĩte bũrũri ũyũ witũ andũ 144 ngagĩkorwo ndĩ ũmwe wao. Gwĩciria ndĩraigua ndĩ mũndũ mũtĩĩku mũno na gwĩciria Ngai nĩ akũndeithia ngĩkorwo ngĩhũra golf kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩtrain. Mashidano maya megũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa Kiumia rĩrĩa mũhotani wa mwaka ũyũ agakorwo agĩtugwo. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Na nyabara munene wa kirabu kia Bayern Munich Thomas Tuchel agatiga wĩra mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ thutha wa gũcemania na ũrũgamĩrĩri wa kirabu gĩkĩ na kũiguithanĩria. Nyabara ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 50 oire ithenya rĩa Julian mwaka wa 2023 na kwandĩkanĩra kandarathi ya nginyagia mwaka wa 2025 na rĩu igũthira atigarĩtie mwaka ũmwe. Thengia wa gũtongoria Bayern kuoya gĩkombe kĩa Bundesliga kĩmera kĩhetũku kwa ndagĩka ĩno matigĩtwo na point 8 nĩ atongoria Bayer Leverkusen. Oguo nĩguo maũndũ makĩhana kũringana na ũrĩa tũgũkũharĩrĩirie riboti cia mĩthako na tũkiuge nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ amu hau nĩho twakinyia gaturumo ka mũtamburuko wa mohoro. Ngũkwendithĩria ũtukũ ũyũhĩirwo nĩ thayũ rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri tuma na Nyambura wa Moshari mũthathaũri na njĩra ya ciĩko ũraria wega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa